ilikuwa imefungwa na kamba. Niguo gwatinda thuku-inĩ wa anake wa Dr. Kiano mwena wa Murang'a. County Commissioner wa mwena ũcio John Elung'ata na kamanda wa borithi mwena ũcio Mohamed Farah magĩtabania ũthuthuria wa gũtuithania nĩ amaracinia nyũmba ĩmwe ya toro ũtukũ wa ira. Macũngĩrĩrio arutwo aya atandatũ nĩo makuithirio mũrigo thutha wa aruna oko magweta marĩa amwe arĩa mararĩ na ũmenyo wa gũcinwo kwa nyũmba ĩyo. Nĩ atĩ nginya ũmwe wao nĩ arathamirie indo ciake nyũmba-inĩ ĩngĩ ya toro. A section of the students were in the CU meeting, Christian Union meeting. Then a section of students were in the dining hall watching the World Cup football matches. And these 6 were at large. Agĩkĩra ndeto ĩyo mũkonde, Elung'ata nĩaugĩte ona mwarimu mũnene wa thukuru ũcio ndagũtigĩrwo harĩ ũthuthuria ũcio amu ndararĩ thukuru-inĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa gĩko kĩu kĩrahanĩkaga. School administrators need to be a little firmer and report cases as they happen, because I think in Dr. Kiano Boys High School there has been a build-up of indiscipline. We are saying this should be the last incident in this school, because before we have experienced the same, and we are not ready to continue with the same kind of indiscipline. Arutwo aya maikĩtio ngono rĩ rũhonge rwa ũthuthuria rũrutĩire mũkana arutwo othe mathukuru-inĩ ma primary, secondary, college ũndũ ũmwe na university wa gwĩkuruhania na ciĩko cia kũgomithia na gũcina thukuru ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo rĩrĩa maragoma. Kũgerera rũrenda rwa Twitter na Facebook, rũhonge rũrũ rugĩte nĩtũraruta mũkana kũrĩ arutwo othe thĩinĩ wa primary, secondary, college na university atĩ nĩtũrathingata ciĩko ciothe iria iratabanio nĩ arutwo cia wĩkinaĩ na ica ikuhĩ cia kũhũthĩka kũhingũrĩra arutwo arĩa mekũnyitwo thitango. Nĩruthiĩte na mbere na kuga mahĩtia ma wĩkinaĩ marĩa mangĩtũma maikio ngono na kũhingũrĩrwo thitango nĩ hamwe na mĩrũrũngano ĩtarĩ ya thayũ, kũrũrũngana metha ĩte matharaita, gũcina indo kana kũmundia mĩaki, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, kũrũrũngana marĩa rĩu kana ciĩko ciothe ingĩhũrĩrwo riboti cia wĩkinaĩ. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte thikũ nini tu thutha wa mathukuru matiganĩte bũrũri-inĩ gũkorwo mahingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine. Mwena wa Nyanza, mathukuru ma Kisumu Girls, Maranda High, Ng'ia Girls mathomo matirathiĩ na mbere thutha wa kũgoma na gũcoka mĩciĩ-inĩ kwa ihinda rĩrĩ thukuru wa Mbira mwena ũcio hingĩtwo thutha wa arutwo gũcina nyũmba yao ya toro. Mwaka wa 2016 mathukuru 483 nĩmo mahutĩtio nĩ ciĩko cia arutwo kũgoma na kũinũka, na harĩ icio thukuru 239 nĩ ciacinirwo gũkĩringithanĩrio mwaka mũthiru kũrĩa thukuru 67 ciahutirio nĩ ciĩko ta ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.